Nĩ ngatho cia mwanya mũrori wa Kĩyo TV nĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ nĩ Jumatatũ ya tarĩki 25 naguo mweri nĩ wa Mworia Nyoni ngũnyitĩra ũgeni thĩinĩ wa Kĩyo Gabirũ thaa 1 njĩtagwo Irimũ wa Wanjirũ mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Naomi wa Mathu na tũkĩambĩrĩria minista wa motungata ma mũingĩ Joy Freruku athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe mũtongoria wa bũrũri kũrĩa orĩte aikari a mbere ya mũhuro kũmũnyita mbaru nĩguo ahote gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte kũrĩ a Kenya handũ marũma athiĩte na mbere na kuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ irakinyanĩria tabarĩra ici ikĩringithanio na thirikari cia nahau gabere iria ciatiganĩire kũndũ na kũrĩa kũmagaru. Hakuna nafasi ingine ambao tutapata kama watu wa community ya Wambere katika serikali kama tulivyo kwa sasa. Tuko na rais ambao anatusikiza. Tuko na naibu rais ambaye anatusikiza. Kwa hivyo jameni, tuko katika hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Na tuko na nafasi sawa ya kufanya yote yale watu wetu hawajafanyiwa na serikali zile zingine. Shinda yetu kubwa hapa Mbere, either ikuwe ni Mbere North ama Mbere South, shida yetu kubwa ni maji. Shida ingine yetu kubwa ni barabara. Shida ingine yetu kubwa ni stima. Kwa hivyo jameni, tuko na serikali ambayo imeweka pesa ya kuhakikisha kwamba kuna mradi ya maji ya Kiambere Dam ambayo itapeleka maji huko Kiambere Ward na Muminje Ward. Tuko na mradi ya maji ya Kendaruma Dam ambayo itapeleka maji the entire of Mavuria Ward na pia Betty Ward. Tuko na mradi ingine ya maji kutoka huko Masinga Dam ambayo itapeleka maji Mwea na Makema Ward. Miradi mitatu ya maji mzito ambao rais wa Jamhuri William Ruto amehakikisha kwamba kupitia serikali yake watu ya Mbere, either Mbere South ama Mbere North wataweza kupata maji na shida ya maji ikiwe ni kitu ya ambao tumeondokea. Jamani, mimi nawaomba tuhakikishe kwamba tunakaa ndani ya serikali, tuhakikishe kwamba tunashikilia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri na tuhakikishe kwamba tunashikilia serikali ya nchi yetu ya Kenya. We have one nation. Hatuna nchi nyingine. Na tũgĩthiĩ na mbere anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo marakiuga arutani marĩ na mũrigo wa kũrĩha ngombo kumana na ũkũrika ũthini wa kamari na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya KEWOTA Benta Opande akiugĩte arutani aingĩ magũmĩirwo nĩ mũrigo wa kũrĩha ngombo amwe makinyĩte handũ nĩ mareruta muoyo na angĩ rĩu magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa meciria ta ũrĩa Wambui wa Ng'ang'a aratarĩria. Orĩrĩ thukuru nyingĩ ciambĩrĩirie kũhingũrwo tamu ya gatatũ gũkũ bũrũri-inĩ, anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo rĩu nĩ amakuni ũrĩa arimũ aingĩ meingĩrĩtie mĩthako-inĩ ya kamari, mũthako ũrĩa matigĩte na thirĩ na addiction ya kamari. The main cause that we are discovering through our online surveys is actually an issue of finances. Once the finances are down, it affects even family affairs. It is an open secret that Aviator has made a lot of teachers lose their lives because sometimes they borrowed a loan and it goes with that aeroplane that we all know. Anyiti itemi acio magĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Women Teachers Association Benta Opande hĩndĩ ya gũkũngũĩra Teachers Fund Day mwena wa Nyakach kaunti-inĩ ya Gĩthumo ugĩte atĩ arutani aingĩ nĩ mekuruhanĩtie na ũthaki wa kamari mũno, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria mbeca ciao kũrĩra mĩthako-inĩ ĩyo ya kamari na gũcũngĩrĩria arutani aingĩ kwĩruta muoyo. We are targeting methods of trying to increase money in the teachers' pockets. We call upon the government so that can institute this kind of functions whereby
they identify those who have been addicted in gambling. They can also set a camp somewhere so that they can be cancelled. The only way is cancelling them. Anyiti itemi acio nĩ mĩkĩte ihoya kũrĩ thirikari nene hamwe na anyiti itemi angĩ kwambĩka mĩtaratara ya kũhũrana na maũndũ marĩa maracũngĩrĩria arutani aingĩ kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa meciria. As CIC, we normally educate them. That's the main reason we are here, to educate them, to show them the importance of investing, so that in future they will not struggle to educate their loved ones. Ngiribotera Keo TV, Geteka Wambui, Wang'ang'a. Nĩ ngatho Wambui wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa riboti ya igoti rĩa Kitale rĩteanĩirie cira ũrĩa ũrakuruhanagia MCA wa wodi ya Sinyereri John Chingi Makhanu na ũrĩa warĩ MCA wa Motesiet nĩwe Bernard Muganda na Franklin Wabwire ũrĩa nĩ mũruti wa wĩra thirikari-inĩ ya kaunti ya Trans Nzoia arĩa kũragĩtuĩka nĩ mathũkangirie indo cia mũingĩ hĩndĩ na ĩrĩa EACC yakoragwo nĩ ĩrathuthuria Governor George Natembeya. Mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩ moritio gũkorwo makĩhĩmbĩria ũhũthĩri wa AI nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ICT nĩwe Mary Kerema ũrĩa warĩte hĩndĩ ya kĩgomano na kĩrĩa kiuma gĩa kwarĩrĩria ũhũthĩri wa AI kũrĩa agathĩrĩirie mũtambo ũyũ akiuga nĩ ũkũguna mũingĩ sekta-inĩ ciothe. Oho nĩ orĩtie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika kwaga gwĩtigĩra gũtonya maũndũ-inĩ ma ũhũthĩri ma mũtambo wa AI nĩguo gĩtarũ gĩkĩ gĩtigakorwo atĩ nĩ kĩratigwo na thutha. We recognize that Africa stands on the threshold of a new era, a decade of intelligence. Our populations are young, our entrepreneurs bold, and our societies hungry for opportunity. But the promise of artificial intelligence is not automatic. It requires intention, it requires investment, and requires commitment to ensure that AI serves the African priorities, not other way around. Our local entrepreneurs are designing payment platforms that leapfrog old systems, M-Pesa to name but a few. AI-driven health tools and educational innovation that empower the next generation. Where others see problems, Africa will see potential. We have seen a growth of systems that we can now use for inclusivity, and they can be trusted. These systems are developed to empower rather than replace our teachers, health workers, public servants, or entrepreneurs. They respect privacy, support multiple languages, and promote human agency. These platforms are born for partnerships, not prescription. So nobody should come to prescribe what you need. You need to partner, to orchestrate, to develop, to co-create what fits for our continent. So therefore, our hands are open for partnership and collaboration. We should not simply build AI, we should craft intelligence, autonomous, adaptive, and ethically grounded systems that learn, evolve, and collaborate across domains. The future of intelligence, it isn't artificial. Mark these words. The future of intelligence, it isn't artificial. It is amplified intelligence.
nĩ ngatho no tũgithiĩte oro wega na hau twakinya tũgũkorwo tũgĩkĩria oro hanini nĩ tũracokereria. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Tawĩciria bũrũri gũtarĩ na ũmenyo wa gwĩka maũndũ no ta rũĩ rũtarĩ maĩ. Gĩthomo nĩ kĩega na ũmenyo wa gwĩka maũndũ nĩ wa bata. Ndũkamakio nĩ magwa maku ma hau kabere amu ũgacĩru wa rũciũ nĩguo wa bata. Nĩ ũnyitĩtwo ũgeni thukuru-inĩ wa Jewel Professional College kothi Electrical Engineering nĩguo tũgũtue njamba ya ũmenyo wa maũndũ. Tũrakũhe mweke wa kwambatĩria mũtũrĩre waku kũgerera kothi ya kĩguni kũrĩ we. Ririkana ndũrĩ mũndũ wa tũhũ no gwĩ makĩria ma mũhotani. Thukuru wa Jewel Professional College twĩharĩirie gũkũhingĩria kĩroto gĩaku. Welcome to Jewel Professional College Electrical Department. Tucerera wabici-inĩ citũ nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya gatandatũ Roysambu kũrigania na nyũmba ya kĩwonjoria ya TRM barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway. Kana ũhũre thimũ ici 0701 3000701 nĩyo 0701 300 071. Jewel Professional College, kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagira ũmemerekia mũthuranĩre o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano. Tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ. Thaa 4 nginya thaa 8 kanyitane na Wanjiko wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto thĩinĩ wa tabarĩra ya riũa rĩa wega. Thaa 8 nginya thaa 10 kanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW mugaterevana kinyagia thaa 2 cia utuku. Nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia utuku ukanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa kĩgoco. Rĩkoretwo rĩrĩ itĩna rĩega rĩrĩa ithuĩ Kĩheo TV tũtwaranĩte nawe ikinya gwa ikinya tũgakinyũkithania tũgĩkũrehera tabarĩra itiganĩte cia gũgũcanjamũra, gũkũnora na gũkũhingũra maitho maũndũ-inĩ matiganĩte. Tũnyitĩrĩire muoroto witũ mũnene wa gũkũhe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Na tondũ nĩ o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa, Kĩheo TV nĩ tũgarũrĩire ikinya nĩguo kwagĩrithia ũmemerekia witũ. Mogarũrũku merũ makĩrehe ũthiũ mwerũ wa tabarĩra citũ itiganĩte.
hihi nĩ wĩriragĩria gũtuĩka mũtangathi njorua? Ndũgathĩnĩke rĩngĩ. Rĩu nĩ tũkũreheire thukuru wa Jewel Professional College ũrĩa ũrarutana ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia. Tũthomithagia maũndũ megemainie na ũthuthuria wa mohoro baranginyo, ũtũmĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ta kamera na kompyuta, na oho ũtangathi thĩinĩ wa redio na karavisheni. Wĩ mũnyiti ũgeni thukuru-inĩ wa Jewel Professional College, kuona woyani wa arutwo no ũrathi na mbere. Tucerere ofici-inĩ citũ ũmũthĩ Jewel Complex gorofa ya gatandatũ mwena wa Roysambu, Nairobi. Jewel Professional College, kĩhumo kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Tabarĩra ya kũrimũtha ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 4 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho, rĩu yũkĩte na nditi nene mũno makĩria. Rĩu tabarĩra ya kũrimũtha ũgĩterevwo nĩ your number 1 microphone commander Kamau wa Waithera KW. Kama marĩ hamwe na women rep Susan wa Ngoro. Atũthiĩte wega aste. Ĩrĩ gũkinyagira kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho, rĩu ĩrĩ na mwarahũko wa magegania, mathaa merĩ ma rwĩmbo tu, mwago ũtangĩtigĩka. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Twacokereria tuthie na mbere na gũkũihũrĩra kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũrĩmi maugĩte mũbango wa thirikari wa ũheani wa macini cia kũmithia mbembe ũronekana rĩu ta ũtakũruta wĩra, kuona arĩmi matiakorirwo magĩthomithio ũrĩa mangĩcihũthĩra, na makĩria hĩndĩ ya gũthũrima thito ya kũiga irio nyũmũ ya Eldoret. Mathiĩte na mbere na ukiuga gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ igana kĩa macini ici itiraruta wĩra. We recognize that Africa NCPB can tap into the devolved units to ensure that farmers get fertilizer on time, they get quality seed on time, and they are able to manage the post-harvest processes properly so that the farmer of this region benefit from the resources and expertise from NCPB. It has come to our notice, and through this consultative session, that government procured dryers to counties in this region. The dryers that are in the custody of NCPB are working, but the dryers that are at county level, those that were devolved, 98% are not working, because there was no good working mutual relationship between the purchasers of the dryers, within the recipient of the dryers, and the professionally acknowledged institutions of FEPB to guide and empower county governments to be able to facilitate farmers to dry their maize using those dryers. It is as straight as it is. The supplier of the dryers, the purchaser of the dryers, and the recipient of the dryers must be put on table to agree, to be taught, to be empowered on how those things should be done, and therefore proceed to drying the maize for farmers. The national and the county governments owe NCPB over 10 billion shillings. Further details, you'll get a report from Senate once we conclude the extensive, deep report.
Mwaka umwe na nuthu family 21 mwena wa Musoso Kagema makoretwo magikara kambe thutha wa kwirikana migunda yao iri na miatuka na kuhiriria makiria riria mbura yaringana na matuika kana miatuka yo yakorirwo ikionekana mwaka wa 1990 na mwaka wa 1990 na ikirikana ati kana ikihiriria mwaka wa 2018 kuria nginya riu ndingi kareka family ici ikoretwo ihetwo ha kwigita ni kanitha wa ACK kia irathe na riu matigitwo na ciuria nyingi makiyuria magucoka marore naku. They were quick to do the geological survey, which now came up with a resolution that this area is not habitable for human. Now we have been following up with the president, and last week the CS for LADS called me and told me, inquired on this issue. Therefore, it's a very positive progress whenever you find that the CS for LAD has started now calling because the government is interested. The other day, the CS for special program came and visited those people, even those, he went even to those LADs. Therefore, the progress is good, and next week we will have a meeting between me and the CS for LADs, Honorable Alice Wahome, and we are moving on the right direction. Wakati huu tunakaa na kustuka kwa sababu ya vile ardhi ilienda. Na wakati huu kuna wakati niliona kukienda nikiwa karibu, mimi nikastuka nikashindwa kama tutakuwa tukikaa tu hapa. Hiyo kasehemu kadogo kamebaki ndio tunakuja kuangalia kama tutapanda sukuma nini, kwa sababu hatuna pahali pengine pa kwenda. Hatuna pahali pengine pa kutafuta chakula, ni hapo tu. Ndio kinafanya sisi tukuje hapa asubuhi na mapema, mtu anafanya na kuna tubuzi tunakuja kuangalia. Tukipata tu hata kashamba kidogo tu tunaweza kujitegemea, kwa sababu hapo beleni tulikuwa tunawasomesha watoto na hii mashamba tu tulikuwa tunakaa na hatukuwa tuna shida sisi. Hatukuwa na hiyo shida kubwa ati ya kusema ati tupewe chakula. Hii nyumba ni ndogo, tuna vitu vingi tumeacha na huko kwenye maboromoko, hata ng'ombe zetu, buzi zetu siko huko. Kwa hivyo tunalala hapa, tunaamka asubuhi, kuteremuka, kuchunga hiyo ng'ombe zetu, na tuseme kwa serikali hiyo shamba yetu hakuna mahali pa kupatia ng'ombe zetu majani, imeenda na maboromoko. Sasa tunahangaika kwenye barabara kutafuta majani ya ng'ombe, na hata tukiwa hapo hatukuwa na amani. Huko kwetu shamba yote imeenda. Sasa hapo tuko tunajaribu kupatia magunia na kupanda hii nyeni ili tupate kitu ya kula, lakini hii haitoshi, tunashinda. Sasa tungeomba serikali itutafutie tu mahali pa kukaa. Nyondo wake ha ngaiwa mwaro maririkana na maturire njira makione wikaro ni gatho hau ni utuko tugikirira gaturumo mohoro maitu ma ithariri kumana na ukunderu wa matha tuko tukinegereria mwaro uyu mundu gwitwo Maureen Wanjiru wa Njeria ikureha tabarira ya twarisha ruku no wona shaki hada tha ithatu tucemanie ro haji tagwo Irimwa Wanjiru mutwathiri na ndira ya Shiko akiuma Naomi wa Mathu.